Asante sana mwirori wa Kiheo TV gakunyita ugeni rigi gakwira karibu sana. Na ni thengi ni tondu wa ukoretwo wicambiki witu mwega, tukoretwo twaranite na wega ta uria tukoretwo twaranite nawe mwaka uyu thiini wa tabarire ya muthingi ni tuoka oro ringi nigetha na ithu tukorwo ndakwenda kurihagira ageni different, na ni wega tukorwo tukimenya rugano rwa mundu. He handu mundu umaga, he handu mundu athiaga, na o mundu ni ari rugendo. Mundu wothe wona successful muturire-ini, mundu wothe wonaga ukamwiririria, mundu wothe wonaga ukiririria maisha maria ikaraga ri ni ari na karugano kana na karugendo athiite kana matoranite na Ngai nigetha Ngai akamuthondeka. Njukaga kwira atiriri thiini wa tabarire ya muthingiri ikoragwo ho gutukinyukithia, guturuta na makia mothe gutuhe mwihoko wa ruciu, tondu hindi yothe tuoka twamenya ati he handu ona situation iyo ona ta inditu muno, he handu mundu umaga, he handu mundu athiaga. No nigetha uthiiri ni kuri kiri thabari-ini ri njira-ini ri ona ria twi guku njira-ini ici tugithii na ngari na maundu mara tukoraga kundu kumwe kwina bump, kwina marima, kurenjekire marima thutha-ini na ndwaritigite. Uguo noguo muturire wa mundu naguo ukoragwo thiini wa tabarire ya muthingi. Ni tuokanire tukorwo tukuyaraniria ndina mugeni wa mwanya muno umuthi, na mugeni uyu witu umuthi ni tungwenda kuigua rugano rwake, oro nawe ni ngwenda uruigue tondu ni mundu umwe gukumiriri na akuhe mwihoko na umenye ti theru Ngai ni ekaga thiini wa ritwa ria Jesu. Karibu sana nigetha tukorwo tugiturana na njitako MC John wa Githomo, na ta uria nguragia kaingi na kaingi hari muno wa Facebook ukorwo gitwariria ugitutwandikira ndumiriri yaku namba-ini itu ya SMS, ona kuno ukorwo gituhuhurira na gutwandikira na uratwirorera wiku kana wina rugano rwega ungira tucie nawe maundu mau mothe ri twandikire kugirira namba ya SMS kana hari muno wa Facebook Kiheo TV kana kule kwa MC John wa Githomo. Karibu sana mugani witu. Thengio muno. Reithia andu kamera-ini ino yaku nigetha umanya nigetha tukumenye. Muriega eroreri, hamaritwa makwa njitagwo Margaret Wanjiku Maina, na ni ndoka nigetha tunorane na tuhiganie maundu maingi megie muturire. Karibu sana. Asante sana. Wajira wetagwo Wanjiku Maina. Njitagwo Wanjiku wa Maina. Wanjiku Maina no na umite ku? Wanjiku Maina ni mwana wa Maina na Njeri, na nie haguciarwo njiarĩirwo itura ria Nganga-ini Gatanga, kuu nikuo mucii ndi mwana wa gatatu, na nitureretwo o wega na undu wigie uhoro wigie na Ngai, tondu twarereirwo kanitha-ini ni aciari akwa o magituonagia njira ya Ngai na maundu maingi tugikihitukira uguo turi anini, na tugicoka nginya umuthi uyu niho nginyite through kumiriria. Ni tuthiite wega. Biu. Ndugateng'ere. Okay. Tudeda Wanjiku Maina arereirwo Gatanga. Gatanga. Ana aciari mari akurino? Aciari akwa ti akurino. Ino ya kuria tondu watu ni makurete nyumba-ini ya Ngai. Mwarerwo kanitha uriku? Twarererwo kanitha wa Independent, na ni twahuragwo muno twaga guthii kanitha. Koguo undu wigie muthingi wa ukristiano mami ni atwambire muthingi mwega muno, undu ati ona uria yani nona uria muti ukuraga ugitagiririo mai, uguo niguo twakurire na ruthanji rwa Roho Mutheru rutwatwikarite hanene. Koguo ni ngiuga ndi muhonoku o kuma kiambiriria o kuma haria thuna-ini, kuona ni ndarutirwo horo wigie Ngai. Nduri wakora ni ugwite muturine waku? Ndikuga gutiagaga kugwa, ukoragwo ukagwa ugacoka ugokira, na kungikorwo wanamenya njira cia Ngai ri ona wacitiga no cicokagirira. Koguo nduraga ukarikia. Riu ri tukwenda kuigua rugendo rwaku na thabari yaku ya kuma unyinyi-ini nigetha tumenye Wanjiku no. Ni hakurio ndarerirwo ta mwana uria ungi, na ndina maugi maingi muno, na ngigithoma ngiambiriria cukuru wa nathari, ngicoka ngithoma cukuru igwitwo atia? Getagwo Nganga-ini Nursery. Na gaturite nginya ho muthi uyu niko kaheire muthingi wa kuhota guthii thukuru nene, tatamitaga thukuru nene Gatunyu Primary, na ngigithoma Gatunyu ino imwe Gatunyu Primary, kuu nikuo thomeire o nginya ngikirikia kirathi gia kanana. Ndarikia kirathi gia kanana gituge ndiahotire guthii na mbere na githomo muno. Reke tuke atiriri, ni thina uriku kana ni ki wacemani nakio hindi wi cukuru kana situation maisha mau matia kwanyu tongoro nyumu ciana dynasty ndaiguite ndigoreta go ciana dynasty kana he ciana kwa matiere na mathina ma guthoma uguo? Okay,
gutiagaga mathina tukirerwo tutikarite wega na tutikarite uru tondu tutire twararira kana tugatindira uhoro wigie kuria tutianahuta ona makiria muno nithu tuonagiririo itura ni gutunguha mami hari ori ndagucariuti muno ona baba tondu uhoro wigie kuria no reri mwega tutianawaga ona tutianatarukirwo ona tutianagia giko koguo mami ni aturerete wega agituonagia utheru niki na agituonagia maundu maingi muno my dad mostly okaga weekends so ndamenyaga mathina ma ciana maria maragerera no horo wigie kuria hau hari namba Ngai ni atuhotithitie gukorwo tutirathie uri andu mahunguraga itura guthie kuhoya na gutiagaga uguo koguo mathina matiagaga haha na haria tunini no ni tohotete gukorwo twirugamitie o hanini wega na ngakiuga Ngai ni mwega tondu tutiagaga gia kuria niki gacungiriria gukorwo ni wakinya itino waremwo guthii na mbere na mathomo kira kiagiririe thii na mbere na mathomo my dad ni agire accident na arikia kugia accident niguo ni ndakoretwo ngika grade kirathi gia kanana so ni ndihotire guthii na mbere na ni ndagikarire muci o kahinda kanini na gikiona ni wega ngiumagare ngithie gwi sister yakwa tondu githomo ni kiarema ndiagwite kigeranio ndahitukite wega no haria hau my dad akigire na accident na ngikiganira uguo muturire warugama muturire wahura stop tondu ni uma supporter ya muci niwe wari breadwinner witu my mom ndagithiaga wira koguo nona muciari wa muthuri agite thina family yothe ni agia thina na ni kuoneka ruo koguo ni nderiragiria muno gugathoma no bahati mbaya ndiakihotire guthoma no ndigukiuga hau no ho ngituire tondu agithomire Ngai ni ekire undu ungi mweru dad agia accident ni eguikara situation igana atia hindi no riu atari wira nigetha gukorwo ningi ni we ni watua matua tondu wa circumstance ni wona githomo ni kiarituha kana ni kwarema riu ni ndihota guthi na mbere tondu wa situation ino yoka nigetha riu wone ni matua maria ngutua ri guthi wa sister yakwa ni baba kaikara muci acoka hau ikara muci ri reke tuge mami ndaimiria athiete kuremia mami ni mutumia weigagira ciringi muno na njira nene mundu ari ciringi yake kenjuge mami ni mundu wehithagira ciringi hau tutiathire guthinika ati guthie kuremagia mabuti ati nigetha turie no ni igwa gukirwa atiriri riu ni hindi mekuona mekumenya thina ni kuga atia ni hindi eguthie kuremia mabuti no ni tondu wa kwihoka Ngai tutiaimire turemitie mabuti koguo mami ari hau baba ari hau riu mami ni orari yo niwe maundu mothe na reke njuge mami no ngucaruti na njira nene muno tondu ni wanyonirie ati ona muthuri atari kindu ni muthuri waku ukiaga guthikiriria maundu ma andu ugituonia ndio ni baba ne hau koguo ni tuigua turituheirwo muno tondu na tumenyerete mugati o weekend na riu ndironeka riu tukamenya kwigagura ngima undu ucio ni tuiguaga tuhinyiririe na njira nene muno makiria na tukarigwo kai muturire uthiaga atia kai maundu magarurukaga ugakorwo ni urari ya kindu ningi ni wakiaga ndu ucio ona tukigeragira macio mami ni atuonire horo igie kuiganira muno makiria na tukaria kiria kionekana na tukaigua tuiganiire tondu no kwa ihinda twagikiririirie mukinya ria dadi twakihonire tikirita ihinda rigana atia nigetha nyine kona baba ninire hakuhe mieri 3 mucii tondu ni kugurwa inikite so ndangihotire gwithira wira aturaga hau gitiini na aruta wira ringi wa ndereba kana wa yani wadiraga na ngari baba ndandiraga na ngari andiraga na kwendira to Westlands koguo ti ngari atwarithagia niki ni matu mariku watu wona ndiguikara haha he mami na baba ngaikara kwa sister yako ni ndacuthiriria ndona ngiona ni ngamba ngikira kiratu kia mami nena ciana nyingi cimurigiceirie ani ndarikia cukuru so ndaikara hau ngiona ni kugia ndiragia mami ona baba ni ngira mami no kuhotekeke tunyumagare thi gwa sister yakwa ndathi mami agitikira na ngithie gwa sister yakwa maziwa na tugikara na sister yakwa muno hau niho my dad agire ati ona kuhana uguo ri ndiragite ciringi ndetigiirie mwana ono erute kothi ni ru ndaigua hinyiriki randutithia kothi na maica uria mahana mucii ni ngamba gutiga kuringana na gucaira ciari yakwa ngikimwira ihinda ria kinya ri ningeka atia ningaruta kothi iyo kwana baba bomireria uguo kuri na ni nguiganira ni ndagwa moko-ini ma sister yakwa hena uria anyonirie handu ndirutaga wira wa kwendia iria na ngikiambiriria gukiendia iria gwa sister yakwa o nginya ndagika ya muthia ria ndagikinyire gukiuma kuo
iria nä rä a sister yaku kana nä rä a handå wandäkwo? Harĩ ha mũrata wa sister yakwa rĩu hau nĩho ndendagia iria na reke njuge hatiarĩ horu tondũ nani ndahotire gũ support mami. Niĩ ndiathiaga gũthũkũma ndĩteithie, ndathiaga gũthũkũma kũringana na situation ya mũciĩ ũrĩa yaikara, koguo hote naniĩ gũtindĩka aciari akwa mahote gũkĩonaga kanyamũ ga gũkĩrĩaga na habatige gũkĩmena gũkĩona karĩo gũgĩtia aragĩtia hau. Hĩndĩ ĩyo rĩu wĩra wa mĩaka ta ĩigana? Ngĩthiĩ kũruta wĩra ũcio ndarĩ na mĩaka 16, 16 years. Yeah. Na encouragement ĩno yothe ĩrauma kũ? Encourage kũruta wĩra ũcio okay, nĩ kũrora ndarorire ngĩona maica marĩa tũikaraga baba na ciringi na ngĩona ciringi ya mũndũ nĩ njega mũno tondũ mũgate ndwagaga na iria rĩtiagaga. Niĩ ndona ndaikara hau ngĩona ndĩrona ta ndĩkĩgio mũno na baba nĩ aremena mũno tondũ etio kĩndũ nĩ mwana akaga. So niĩ ngiuga nĩ ngwĩrutĩra at least thũkũme nĩgetha ahote gwĩka atĩa ngahota gũ support mũciĩ o hanini harĩa ngũhota nĩgetha aciari akwa matige kwĩmena na ngĩkĩrutĩra o ũguo na Ngai agĩkĩndeithia mũno na o ta ũrĩa ndahoete Ngai ũguo nĩguo ndakĩhingirie. Nĩ wakinya kuma gwa sister yaku na wĩra wa iria wathira ũgũcoka ũthiĩ naku? Wĩra wa iria wathira niĩ ndacokire ngĩgwa moko-inĩ ma cousin yakwa na tũgĩgĩikara nake tũgĩikara o wega. Ndĩ mũraikara kũ rĩu? Tũraikara Gĩthũrai, ndaima Maziwa rĩu ndathiĩ Gĩthũrai. Okay. Rĩu Gĩthũrai ĩno ya 44. Okay. Tũgĩikara wega na cousin yakwa na hau nĩho my dad akĩhotire gũkĩndĩhĩra kothi ndĩrute na ngĩkĩruta kothi na niĩ tondũ ndiamĩendete niĩ na ndiarĩkirie na ndimĩendete ona mũthĩ ũyũ. Nĩkĩ? Kaĩ yarĩ kothi ĩrĩkũ ĩyo? Yarĩ kothi ya gũtuma njuĩrĩ. Niĩ nanga nderutire hanini ngĩtigana nayo na ngiuga ndikwenda gũkorwo kĩremba. No gũkĩrĩa kũrĩ mohaga njuĩrĩ ega? Niĩ nĩ ndathũire mũno nĩ thũire na thaa icio no ngĩnjĩra niĩ ngũtume njuĩrĩ ndingĩgũtuma tondũ niĩ ndiendete. Niĩ hakiri ciakwa citianjĩra nĩ ngĩruta ũndũ ta ũcio anga nderutire mweri ũmwe na ndiendete. Na baba wanyu arĩhĩte yothe kothi? Nĩ arĩhĩte yothe ndutwo no niĩ tondũ niĩ hau tiho kĩrĩa gĩakwa kĩarĩ nona kĩũndũ kĩa mũciari kũhinyĩrĩria mwana eka ũũ. Koguo niĩ ndiendete ũndũ ũcio na hanini. Niĩ kĩrĩa ndendete nĩ gwĩka hospitality tondũ mũno nĩ nyendete kũruga. No baba akĩnjĩra ũgwĩka mena mami no na makĩnyitana ndũngĩkĩmoria ikĩmera inyuĩ mathoma ũyũ nĩ mũgũthoma niĩ ndigũthoma anga nĩ magĩthomire ndikĩũĩ niĩ ngĩkiuga ndikwĩruta. Tũgĩikaranga na cousin yakwa akĩona nĩ ndarema ndirathiĩ kothi. Mũndũ aremetagĩrwo nyina kĩgĩtĩrwo mami witũ. Kaũremi nĩ kanjia. Kaũremi nĩ kanjia. Rĩu nĩ wambia kũneneha kana kũgimara rĩu nĩ wambia kũigua wĩ mũirĩtu mũgima. Na nĩ teenager especially waumia nyondo ndũnako ngĩrekondwo nĩ mũndũ. Koguo niĩ nĩ tũraremanwo nake tondũ niĩ nĩ ndathiaga ngehitha he kamũkawa karĩ hau handũ ha gũthiĩ ndathiaga kwĩrorera rĩrĩa mararuga tondũ ngoro yakwa niĩ nĩendete kũruga. No haba nona ndarathikĩrĩria arauga kwĩrute koguo cousin yakwa na niĩ ndĩrang'athia rĩ akĩnjĩtĩra aciari akwa niĩ ngĩgĩcoka mũciĩ. Ndathiĩ rĩ ndacoka mũciĩ my dad nĩ akorirwo recover na akĩhota kumagara koguo atũtigana mami mũciĩ. Kĩnyambe njũrie to ngorwo nĩ ka boyfriend karatũma ũkichwa ngumu gũke ndũĩ hau nĩho mũndũ ambe kuona nĩ arendwo nĩ arakatirwo? Ũkichwa ngumu ndũnaingĩra nĩ tondũ wa boyfriend waingĩra tondũ nĩ kĩrĩa marandutithia tikĩo ndĩrenda. Koguo ngaigua niĩ mahinyĩrĩirie na njĩra nene mũno ngoro-inĩ yakwa na nĩ tene ndũngĩahotire kwĩra mũciari niĩ ngwenda ũũ magũthũkagĩra mũndũ hakuhĩ makũhũre ona makũrage tondũ marakũria tũkũrĩhĩre kothi ũcoke wage kũruta. Nona rĩu nĩ ũndũ ũcio ndaiguaga ũhinyĩte nginya mara tondũ ndiendaga. Tũcoke thutha nĩ ũrĩ wahũrwo nĩ aciari aku? Kai wa gĩthomo niĩ mama mitũ nĩ ahũrĩte na akanjuria igũrũ niĩ ma nĩ anjĩkĩrĩte kamba ngingo kana magũrũ. Ngai ngingo nĩkĩ rĩu? Niĩ reke tuge niĩ nĩ ndarĩ na kaũremi ka mũthemba. Koguo kaũremi ta tinanjia waneneha? Ndarĩ na maũgĩ maingĩ mũno koguo mami nĩonaga ũgĩ wakwa rĩ karĩ ũremi. Niĩ ndonaga mbere mũno na nĩ ndageragia mami igondo rĩ ngakorwo nĩ ndĩroka mũgarũ nake na still niĩ ndũngĩanyonire na irĩtu kuma tene wakoraga he tũmwana. Niĩ nĩ nyendete mũno mens tondũ mũthuri ũngĩrega mwanake atuĩkaga security yaku koguo niĩ ndũngĩanyonire na irĩtu. No ũndũ ũcio mami nĩ athũire mũno aikaraga agĩtwĩraga atĩ ndũgathake na ihĩ no ndarakwĩra gĩtũmi gĩa kwaga gũthaka na ihĩ. Koguo niĩ nĩ ndendete anake rĩu maikaraga mandigicĩirie ngĩmarĩria. Mami ona ũguo rĩ akahũra mũno na rĩa mũico nĩ angorire niĩ na ndiarĩ na ũndũ niĩ nĩ kwarĩria ndaragĩria ciana andutire gatagatĩ kao ũguo anjoire ta njoya na hook akĩthiĩ andwarĩte nyũmba anyitĩire na gũkũ rĩu ndĩrateng'era magũrũ ũguo
agĩthiĩ akĩnjĩkĩra kamba ngingo. Mami kĩrĩa anjĩrire we mĩtugo ĩyo ũkoragwo nayo ndĩngenagia. Rĩu mami nĩgetha kũndicĩra ndige maũndũ maya rĩ anjĩkĩrire kamba anjurie. Kũnjuria niĩ ingĩrĩ mũcurie mami nĩ ũkĩanjuririe no Ngai nĩ mwega. My mom after kũnduta kamba rĩ ona niĩ ndiramaka nĩ kũnjĩkĩra kamba akĩnduta kamba akĩhũra haro yarĩ nene mũno na akĩndihia nginya ngunyo gũkũ ndĩ irema cia mami nĩ ndirikanaga irema icio nĩ cinyonagia harĩa nyumĩte na ndethirimũ koguo ndingĩhia tondũ nĩ ndirikanaga ruo rũrĩa rwatonyire ngoro-inĩ yakwa na ngĩmenya ndibatiĩ kwĩhagia. Koguo mami kenjuge na discipline nene mũno ya igũrũ mũno na ugĩo kwanyu mũciĩ nĩ cigana? Tũ ciana ithathatũ airĩtu ana na anake erĩ. Nĩwe warĩ? Niĩ ndarĩ wa gatatũ. Koguo acio angĩ marĩ mbere situation ĩkũhianaga atĩa? Situation ndiarĩ njega ũguo tondũ nona mũciari akĩrera ciana nyingĩ hamwe nyonaga tarairwo ũgacoka ũgakorwo rĩngĩ na mũthuri waku mũtiraiguithania. Koguo nĩ twaringagwo mami nĩ atũhũraga kuga tu no kabla akũhũre amba gũkuohera rĩa mbere rĩa kerĩ agakona nĩ hena kaũndũ ũramũkua. Haro yokaga ya mũbariti nona mũbariti mũhohu ti mũmũ na ti mũigũ nĩ mũhohu wahũrwo no naguo nginya guoko na kiugo kĩrĩa mami ahũthagĩra kuga rĩ Ngai nĩ anyitaga gĩboko ndũngĩũraga mwana. Koguo atũhũraga agĩtwaragĩria ũhoro wa Ngai mandĩkanga me thĩinĩ wa thimũ kũigĩra mwana waku rũthanju thĩ akaiga ũrenda ũkue ũnjũre niĩ ndũkũnjũra. Koguo tũgakĩahũrwo na tũkagĩa na discipline mũno. Rĩu rĩ tũcoke atĩ nĩ waikara na cousin yaku na mwa hasu wona rĩu kothi ndigwĩka niĩ ndigũtuma njuĩrĩ wona njoke mũciĩ tondũ rĩu mũthee nĩ ahonire naumagara rĩu na ikũma na ũrĩa mami na rĩu rĩmwe nĩ ngũhota gũbanga mathe hau ũguo nĩ wacoka mũciĩ hau? Ndacoka mũciĩ mami nĩ anyamũkĩrire na moko merĩ na akĩnjĩra mũciĩ no kuo kwega akĩnjĩra ikara haha niĩ wa gĩthomo nĩ nguga ha ũhoro wĩgiĩ gwathĩka rĩ niĩ ndarĩ mwana mwathĩki biũ tondũ nĩ ndirikanaga my daddy hĩndĩ anjĩrire atĩ we no kuona mũthuri mbere ya sister yaku kũringana na ũrĩa ndarĩ mwathĩki na maũgĩ marĩa ndakoragwo namo. So gĩtũmi kĩanjĩre ũguo rĩ andomire mũkanda wa kuoha ng'ombe ndeka 1-2 max hau kumi ihenya hau ndathire nginya nduka itahurũkĩrĩire. So ndoka ndamũnyitithia mũkanda nĩ andathimire akĩnjĩra no kuona mũthuri mbere ya sister yaku kũringana na ũrĩa wĩ mwana mũgĩ na wĩna maũgĩ maingĩ mũno matangĩonwo nĩ aya angĩ. Koguo niĩ tũgĩikara na mami mũciĩ wega na thayũ niĩ ngĩkĩnyihĩria mami ngĩmenya mami nĩ ndagũkora gwaku koguo no nginya rĩu ngwĩnyihĩrie tondũ nĩ thomete na ngaona maũndũ ndĩraimagarire taũni kũranema ndacoka moko-inĩ maku. Niĩ ndakinya mũciĩ nderire mami niĩ ũkũnyamũkĩra ũguo ndoka na niĩ kothi ndikwenda ndamwĩrĩire ngĩti-inĩ koguo okorwo nĩ akũndega ndege niĩ hũndũke thiĩ kũrĩa ngwenda gwĩka atĩa gũthiĩ. Mami akĩnjĩra karibu mũno niĩ ndingĩgũte agĩthiĩ agĩgĩthikĩrĩria thĩna wakwa ngĩkĩmwĩra mami niĩ kothi niĩ ndĩnangenia na takorwo nĩ mwathikĩrĩirie rĩ nĩ mũngĩandutithia kothi ĩrĩa niĩ mwene nderirĩirie. Mami agĩkĩnjĩra hatirĩ thĩna nĩ wakorwo ũrĩa ũkwenda gũikara nĩguo gwĩka atĩa gũikara no ona ũmũthĩ nĩ ngũra ndĩrirĩirie mũno ũhoro wĩgiĩ kothi ĩyo na ngaiga Ngai mũthenya ũmwe nĩ warĩ ũkinyia. So maica back then maica matiarĩ moru na matiarĩ mega twĩ hau na mami tondũ na ndĩ mũndũ mũgima rĩu nĩ ndĩrageria rĩu ndĩna mawĩigwi makwa na mami nĩ ũrĩa tũhingĩrĩte gũtirĩ kũndũ ngĩthiĩ ngĩkiuga niĩ ngũikara ũrĩa mami we mwene ũkwenda na ndĩ mũnene na nĩ ũrarĩa nyama na ndĩrarĩa nyama koguo rĩu na nĩ wambia rĩu kũmenya ĩrĩa onete ĩyo. Koguo ngiuga nĩ ngwĩnyihĩria mami tondũ ndũgũkorwo rĩngĩ ũkĩhitha mũkũrũ ũguo kaumĩra na hau bara kambĩ waumĩra hwainĩ ka gũtwara karia? Wa gĩthomo niĩ no njuge atĩ gwitũ gũtiarĩ kumĩra bara kana gũthiĩ kũ na he mathaa mami atangĩagũtũmire nduka koguo ũhoro wĩgiĩ gũtũmwo nduka watũmagwo tene na ndũngĩoimire kagĩti ka mũciĩ koguo wakoragwo kĩanjuge nĩ ta njera ndũngĩthiĩ kũndũ ndũkĩerio oku compound ya mũciĩ ũrerera mũciĩ okorwo nĩ gũthiĩ mũthiĩ mũgũnda na mami ũguo koguo gũtirĩ kũndũ ũngĩthamba ũthiĩ ona itũra ritũ nĩ maigaga ndũngĩona ciana cia nyina karobara nĩ hinya mũno koguo na tũkĩreragwo na watho ithuĩ enyewe nĩ twekondactire na njĩra nene mũno na tũkĩrũmĩrĩra ciugo cia mami tondũ mami he kiugo atwĩrire atĩ wa maramararĩ ũkũndehera mwana haha kana ũndehere mũkingo you see agĩtwĩra nĩ kaba mũthuri waku agagũtumũra
ngirigwo kaini ndigikuniko wa githomo nderora ugu ndirigwa handu nyititio niki kiu ndirerwo ngakunurwo koguo mami atuheaga horo na ngerekano ugakunurwo ni muthuri waku no geka uhiki mami hakiri ciake ciramwira ni uhiki tondu riu niona muiretu ni agimara na ni arambia yani ni atuika kirorerwa na ni muhonoku koguo mami ni arireirie muno gukona uhiki wa githomo itunda rieruhanirie gitagirira yetirio riguithagia ni riguagare rigakirio ni uri ukirio na kihituke koguo ni ndaikarire na mami almost 1 year na reke njuge ni ndari mwana mwenyihia pio na mwathiki nginya kuri mani ndungijinda wa githomo gwika maundu ma mucii ndungi no ni ndaikaraga ngiraga mami atiriri maundu ma ndirakurutira ri no kwa ihinda ucoke unjage haha koguo mami huthira wega uria we mwene ungihota ni wa githomo ndarimaga no nata ikiritwo king ikiria kirimaga whatever iyo murao ndi ndarimaga ta murao na ndiatigithagiria kurima tondu ni ndirenda nimeni njeherere mami to ni ndina kioneki ni ndigutura haha mucii turarima kwanyu kana riu ndirarima gwitu koguo muma na mugunda tutire na mugunda munene no karia twari nako ndahota kurima muno na ngeka maundu ma mucii muno o ndina witikio ati hani tiho gutura haha tiho destiny yakwa ri ni ereke njugi horo wigi ati kurakaria mami ni njire na kungatukirirwo ngie na murakaria no ni karaga mwenya kindathima kuringana no rewe onaga ndina kio na kanjira ngai agakuhe muthuri wina mugunda urimage uguo ikagatia urimagira kamwe mami tiga kuhoera uguo ndikwenda kurima ngwenda guikara maica mega niona wana uria mundu ukona mami arakuhoera ningi wikare take gicagi ni anjira uguo ngoro-ini yakwa ngamukuma ni ndikwenda ngaigana ngaimwitikia na kanwa na ngoro ni tutire nake hamwe tondu ni ndingiuma haria gutukuya tiri na gutaha mai njoke ni njoke guthie koguo ndu ucio ni ndauregaga muno makiria kwanyu ni munaga ngu kana ni tunaga ngu thengio ni kwaria horo wa ngu nguni ndari muciuni wa githomo ndungianjindire nona wita munywa mai uguo hana ni ndahaicaga nginya gacumbiri ngacoka ngoka ndireketie nganyururuka na ni rukuru mwendagira mufao nona ndukona ihonge ona mami nyanjitite wanja kihi tondu ni mawira mari ihe ciarutaga nimo ndarutaga no ngindora maguru ni njihurite irima cia kuharwo koguo gwitu ni ndari wanja kihi in short na ndaiguire mami anjira ati wenda guciaraga wikihi ukigarurukira iguru ni maundu maria ndagikoragwo namo ndendete muno kumenya na ndendete muno kuona kihi gikihingura kindu ndakoragwo ndi hau na ni hote kumenya koguo hakiri ciakwa cia functionaga ta cia kihi maundu maingi ndendaga gukorwo nginya nyororokanie ndungijinda gwika na ngurutuki koguo ni murere-ini wakwa ndi muiretu no mitugo yakwa yari ya kihi na ningenaga muno tondu itangiekire maundu macio ngirameka thaa ici uguo ni reke njuge Ngai ni andirereire na kungitira tondu ndigana kugwa thire tondu ni endaga guthondeka ndwike kindu nikio ndi haha umuthi unyumiririe mundu ngamwira na wona thino na waga githomo still kwina life ingi ndugakirire hau kana ndugaikare hau we dormant there is life yeah ni guguthia ati riu after rugendo ru ruothe ri ni ha ugakumira mucii after rugendo ruu ruothe ni ndari na kioneki na muno ni ndahoyaga muno wa githomo undu wigi mahoya the intercessor ndathaithaga Ngai muno ni ona ni ngiguire horo wigi kuhoya nyambe ndige maria ngwikaga nguthuke nyumba ngena ndagika 30 na Ngai wakwa ndimuhoe tu anyonie muturire wakwa uri batie gukorwo ndikeingiri na maundu ngacoka nie mwene kwirira ni ndathuire muno undu wigi ati gwika undu ngerira koguo ni ndathaithaga Ngai muno na gwikara nie mwene ngirathagira yugona hana atia kana itari kindu nderoraga ngona ndiri kirato nderora ngui ya njikirite ngaiga muthenya wa muthenya na no ngehumba uri andu amehumbaga na ngehumba through kwiguithania na Ngai na kwaga gukorwo pastor itu atwira kwaga gukorwo imungutu so nducio ni ndathaithaga Ngai muno akahe undu ugatuma nie mwenyewe nyonekane ndi kindu na ndaikara uguo ngithaitha Ngai na akinyire ihinda ngikiuma mucii na ndaima mucii nie ndi connection kuria ciaimire cia ngoririo ndi nyumba ngihurirwo thimu ni ndirendekana guthie kuruta wira na ndahurirwo thimu nie nderi na gwa guikara wa githomo no ni nderire Ngai we mwene ngwa mbere tondu wira ni wanjitira ndetirwo ira githurai wa kwendagia njwiri nyitirira hau
Guku ni kwa Kiheo TV thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthingi, na ngwĩraga ĩgũkinyagira wega nigetha tũhĩge na tũmenye kũrĩa mũndũ umĩte na kũrĩa mũndũ athiaga na harĩa mũndũ akinyaga agatua matua magũkorwo arĩ mũndũ mwega kana na njĩra ĩrĩa yothe ĩngĩtũgũtũria wĩ mwega gũkũ mũhuro wa riũa, tondũ gũkũ nĩ gũbataraga mũndũ mwega, nĩ gũbataraga mũndũ ũngĩhokwo, mũndũ ũngĩhokeka, na makĩria ya mothe mũndũ ũngĩtuĩka ũngĩtwo mũndũ thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthingi. Maũndũ marĩa tũkoragwo tũkĩaria nigetha tũhĩganie na tũmenye maũndũ maingĩ. Njĩtagwo MC John wa Gĩthomo, nĩ tũracokereria oro rĩu.